Kiugo kia MUOYO na Pastor Jean MUNENE. Turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe ihinda ringi kamweke kangi muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday na ni turacokia ngatho turorete kunina mweri wa keri mwaka ni uria wa 2023 na twina ngatho twi mbere ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa utugi wake mwathani Ngai ithe witu arogocwo na koguo rucini rwa umuthi ndakunyita ugeni o hari uri uranjiguira karibu sana ino ni show yaku ibendete muno show ya Kiugo kia MUOYO na show yakwa nyendete muno na ndihotaga gweterera muthenya wayo ukinye nigetha tuhote kurathimwo na nigetha tuhote gutwarana kiugo-ini kia Ngai. So please woka ira mundu kanitha nwambiriirie wa Pacific ira mundu that we are live on Pacific Waves na ni muthenya mwega ni show yaku wendete muno show ya Kiugo kia MUOYO. Please share the video, like the video and comment on the video. Maundu macio mothe ni maitu. Share the video. Thank you for those who are sharing. Please comment and like the video. Weka guo Ngai ni egukurathima. Reke twire andu kanitha witu no ambiriirie and for your name nigetha hote kuriona mundu ni ahutagia thiini ukahutia thiini wa video nigetha ritwa riaku rikoimira na nigetha ngahota gukuona mwathani Ngai ithe witu arogocwo. So karibu sana na Ngai witu arogocwo na Ngai witu arokurathima muno ni tondu wa gwitikira kunyitanira hamwe nanie rucini rwa umuthi mwathani arogocwo na kwoguo wihanditikia that you are ready ni tondu uguo niguo kwagiriire to be ready, not just to be ready for Kiugo kia MUOYO no ni tondu wa kwihariria na kugia na mehariria thiini wa ngoro citu ni tondu ni kuri na maundu tukoragwo twetereire na ni twetereire gucoka kwa mwathani witu Jesu Kristo, and that is why we need to be all the more ready. We need to be the more alert and prepared, because sooner than we expect Kiugo kia Ngai kiroiga ni gucoka mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Keep sharing the video, share the video please, na Ngai witu ni egukurathima. Ndenda tuhoe na nigetha tuthiete kiugo-ini kia Ngai na ndirenda gwitikia that God is going to bless us ni tondu ni haririe guturathima na ni haririe kwaraniria na ngoro citu ni tondu uguo niguo atarie noguo niguo endaga mwathani Ngai ithe witu arogocwo. So ndienda tuhoe nigetha tuthiete mwathani twagucokeria ngatho ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tondu wa rucini rwa umuthi na hwaini wa umuthi tukenete ni wega waku no tugi waku awa ni tondu we niwe watwendire kuma kiambiriria riria tuorite riria twakuite mehia-ini ugitutumanira ugitutumira Jesu nigetha oke akue na nigetha na ithuĩ tuture. Ni twacokia ngatho muno rucini rwa umuthi tugigutia tugikimenya mwathani Ngai ithe witu tiga niwe watwendire ni kura tungiurite no ni turakena muthenya wa umuthi ni tondu to gutura turatura no ni turi na kirigiriro gia guturania nawe tene na tene na ni undu cio ngoro citu ciena hinya rucini rwa umuthi mwathani ona tukiaraniria kiugo giaku na andu aku twahoya aba mwega na Ngai munene tigatuike ati no kwaria twaragia ni tondu ndwaragia nigetha uganwo, ndwaragia nigetha andu maigue ni waragia, no waragia nigetha twetikie uria ugite mwathani maundu macio mahinge kuri ithui. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha rucini rwa umuthi ni twitikirite kuigua uria ungienda tuikare mwathani Ngai ithe witu turi o mehariria-ini ni tondu ona korwo no ikaikare ni ithui ni tukaga na koguo twahoya in whatever way we will be prepared, we will be ready thiini wa ritwa ria Jesu. Ati korwo no gukoma no tukomete thiini waku na korwo niwe uke Jesu muru wa Ngai, we will not be caught unawares no ni tugakorwo twihariirie na tugwetereire ni tondu uguo niguo wekaga. Ni wega ritwa riaku rirogocwo rironeneha twahoya twaririe rucini rwa umuthi tukigua kiugo giaku thiini wa ritwa itheru ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Koguo Ngai arokurathima, Ngai aromurathima
ndiramuona no ndirona mwikuo no ni tondu if you don't touch the video I cannot see your name mwathani arogocwo noguo na no wega ni tondu ndirakimenya sometimes people are busy magithikiriria mawira-ini mangĩ kana me maundu maingi mangĩ tondu ni tumenyaga ona teithio mwana uyu sometimes andu mabindagwo just to tune makithio wakona bena mawira mao ni tondu uguo niguo gukihana mwathani arogocwo. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ o toguo you can see we'll be talking about being alert mwathani arogocwo tũraria ũhoro wa gũikara twĩiguĩte ũhoro wa gũikara twetereire ũhoro wa gũikara tũkĩmenya nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩkĩka tondu gũgĩkorwo wĩ alert nĩ kuga ndũrĩ toro nĩ kuga you are quite awake atĩ ũndũ wothe ũngĩhanĩkana you are aware of it mwathani Ngai ithe witũ arogocwo na kwoguo nĩ tũrenda kũmenya tũrenda gũikara twĩ alert nĩkĩ na tũrenda gũikara twĩ alert atĩa mwathani arogocwo na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũthoma kiugo kĩa Ngai na ndĩrenda twambĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ndĩrenda tũthome Mathayo 24 the book of Matthew ndĩrenda tũthome mũrango wa 24 na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia that God is going to bless us na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega mwathani arogocwo na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 Mathayo 24 niho tũkwambĩrĩria na ndĩretĩkia that God is going to minister to us mwathani arogocwo Mathayo 24 na ngwenda twambĩrĩrie kamũhari ka 30 na cigana 36 niho tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno amen kĩndĩte tũmaitho nĩgetha hote kuona wega na Ngai witũ arogocwo. May the Lord be glorified. Amen. Kwoguo ndĩrathoma kuma Mathayo 24 na ndĩrathoma kuma kamũhari ka 36 na Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro wa mũthenya ũcio kana wa ihinda rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ ona araika arĩa marĩ igũrũ ona kana mũriũ no ithe wiki mwathani arogocwo. No ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu no taguo gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũkahana. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa gwatariĩ matukũ marĩa marĩ mbere ya kĩguũ kĩrĩa kĩnene o rĩrĩa andũ marĩaga na manyuaga na magũranaga na mendagie airĩtu ao o nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina nao matiamenyire kinya rĩrĩa kĩguũ kĩu kĩnene gĩokire gĩkĩmatwara othe rĩ o ũguo noguo gũka kwa mũrũ wa mũndũ kũhana. Hĩndĩ ĩyo arũme erĩ magakorwo mũgũnda ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩ-inĩ ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. 42 nĩ ũndũ ũcio wĩhũgei nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa mwathani wanyu agoka. Ĩndĩ menyai ũũ atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa iria mũici egũka nĩ angĩakorirwo eiguĩte na ndangĩarekire nyũmba yake yenjwo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kamũhari ka 44 nĩ ũndũ ũcio rĩ ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka thaa iria mũterĩgĩrĩire. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo gĩthaka mũno na nĩ Jesu waririe, gĩtiaririo nĩ Paulo, gĩtiaririo nĩ mũndũ ũngĩ. Jesu we mwene niwe waririe. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Nake agĩkiuga na ndĩrenda kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ atĩ ithuothe kũrĩa tũrĩ ithuothe twĩtanĩtio na mwathani nĩ tũĩ na nĩ tugaga atĩ nĩ twetereire Jesu nĩ tondũ nĩ aracoka. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kwoguo everywhere andũ arĩa othe mathiaga kanitha, andũ arĩa othe meĩtaga akristiano kana nĩ moine na Ngai kana matiũaine nake, mwathani arogocwo, othe nĩ moigaga na nĩ moĩ atĩ nĩ kũrĩ na mwathani kana nĩ Jesu nĩ aroka rita rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Na to mũkristiano mũtheri
ona muithiramu Korani yake no yugite ate muru wa Mariamu no agoka tondu no agoka gutwira thi yothe. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Na kugo kiugo kia Ngai giagitwira atiriri, akiuke Ngai giatwira ati naguo uhoro wa muthenya ucio ri kana ihinda riu gutire mundu uri oi. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Jesu akiaria kiuga ati ona araika aria mari iguru ona matioi, na kiuga ona kewe mwene ndoi. Mwathani arogocwo. Dio kana igaga uguo ni tondu wa arutwo ake nigetha matikamutindike mamurie date, kana oigaga uguo niki tondu nowe mwene otwiraga agatwira ati maundu maria me maithe witu onake ni make. Kuoguo tutikwaria muno horo-ini ucio, no uguo niguo akiugire. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. No arenda kuga atiriri, gitumi gia kuga uguo ni kuga aroiga atiriri ati nama ni kuri na muthenya wetereirwo uria arirwo ni ithe witu ikuruka riu nigetha ugire kiria wagurire na thakame yaku. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Tondu mandiko moigaga ati ni kugurwo tuguritwo na thakame iyo ya murio. The Bible says, ukithoma thiini wa Petro wa mbere Petro wa mbere 1:18 yugaga ati mukimenyaga ati mutiguritwo na indo cia guthira ta fedha na thahabu, no muguritwo na thakame ya goro ya muru wa mundu. Ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo. Iwe tari kaugu na ndiri kameni, iyo niyo thakame iria ya kugurire we na nie ikingura. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Jesu agikiaria kiuga ati ni kuri na ihinda ririkinya hindi iria agoka kuiyira kiria agurire na thakame iyo. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Ni tuwe uria mandiko moigaga wega ati ni mugambo ukaiguika, mugambo wa karumbeta ka muraika uria munene. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Na nigetha aria makomete makaburi-ini, aria makomire thiini wa Kristo, ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo. Mandiko maroiga ati acio nio makamba kuriuka, acio nio makamba kuriuka na mambate. Na ithuĩ aria tugakorwo muoyo-ini, okorwo tugakorwo turi kuo in a twinkling of an eye, kana ta kuvucia kwa ritho, ati ni kugarurwo tukagarurwo mere no ya guthira, na nigetha tuheo mere ingi, na nigetha ona ithuĩ tuhote kwambata, nigetha tuhote gutunga Mwathani witu riera-ini. Ritwa ria Ngai ithe witu riragocwo. Na kai ni gugagikorwo kwina maundu mathaka atia, kai undu ucio gagikorwo wi mwega atia, angikorwo we uturite wetereire Jesu ati nama ni ukagarurwo, ati woywo weherere thino ya guthira, weherere thino ya ruo, weherere maundu maria tuhi maria mana tunyarira, nigetha tuthie tutunge Mwathani witu riera-ini. No Jesu akiaria kiuga atiriri ati ha uhoro ucio ri akiuga onake ndoi, no ithe witu wiki owe. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Akoiga atiriri ati no toria gwatuire matuko ma Nuhu ri, no taguo guka kwa muru wa mundu gukahana. Mwathani arogocwo. Uguo ni kuga atia, ni tondu Nuhu muhunjia ri wohoro wa mari, ne muhunjia wari na uthingu na wetekerekete mbere ya Ngai ri, aragio toria twaragia muthenya wa umuthi, akameraga nie ni aranjirire. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Toria tutoi guka gukahana atia, no ni tuthomaga nake Nuhu ni eritwo Ngai ni amwirite akimwira aya ni kunina ngunina othe na ndiramanina. Ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo. Ndwona ndamanina ri ngumanina na kiria gitari kionekana, tondu before that magutiiraga mbura. Mwathani arogocwo. Kiria kiameraga kuma mai kuma na thi. Mwathani arogocwo. No mandiko magatwira atiriri ati Nuhu akiaka thabina miaka 120 o akiugaga nie ni njiritwo njake thabina na ndioi gugathia atia, no aranjirire ni akaithia mai kuma na iguru. Mwathani arogocwo. Mamenyerete kuona maria mari thi, no akimera aranjirire agakunura na guku iguru no na guku thi. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Na kuoguo ri mundu wothe ungienda gukihonoka ri no ke nigetha tuteithanie. Ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo. Mandiko makoiga atiriri otoguo gwataire hindi ya Nuhu, gwaikaire hindi ya Nuhu, noguo guka kwa muru wa mundu kuhana. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Because we are screaming every day, turaria oro muthenya
right now wathie ma TV ne no kiugo ne kirahunjio kwina stations nyingi wathie radio ine wona wathie social media it is all over wathie YouTube it is all over kiugo kia Ngai kihurite kuo andu aingi makihunjia no na gikihunjia giori ni andu anini muno maragitikia Ngai witu arotuiguira tha na togwitikia ni andu anini muno maretikira guikara kuringana na uria kihana ona aria moi retwa ria Ngai ithe witu rirogocwo mandiko makiuga atiriri ati uguo noguo guka kwa muru wa mundu ukahana ni gukorwo o ta uria gwatarie matuko maria ma mbere o gikiguo kiria kinene wa kiguo kiria kinene o riria andu mariaga mwathani arogocwo manyuaga magoranaga ona makiendagia iretu aho mwathani arogocwo koguo gutiare na tofauti andu mokiraga makaruga makaria na makanyua mwathani arogocwo magokira makahaririria mohiki o torio mothe andu marahaririria aria makahikania aria mena iretu ao nao makamedia mwathani Ngai ithe witu arogocwo it was never anything different just as it will not be any different ogorwo tutigwitikia ati maundu maria turona maria mandikitwo kiugo-ini kia Ngai ati ni mama ni tondu ni kuri na kuhariririo gwa gucoka kwa muru wa mundu no taguo kwahanaga hindi hanuhu mwathani Ngai ithe witu arogocwo and it is even more interesting ni tondu ki ni tondu hindi ya nuhu ri it was a physical act nuhu akaga na ona mona agiaka ona akirikia gutire mundu wahutirio gutire mundu waiguire na kari atia na kai tutangithikiriria mundu uyu tuigwe ria roiga mwathani Ngai ithe witu arogocwo mathire na mbere makirumaga nuhu makiugaga uria andu metuaga na kuria ngindiraiguire makiuga inyo mwiciragia muikara muraraga matuini murokaga guka rucini it is okay mwathani arogocwo na ni wega tondu ndunanjira wi ona uraraga waganuini ugakiroka rucini kanitha Sunday ni wega gukoma matuini mwathani Ngai ithe witu arogocwo but the point here is ati gutire nondo ukoneka mugeni mwathani Ngai ithe witu arogocwo if we will not understand kiria turona muthenya wa umuthi right now haria turi maundu marekika na ihenya thaici ithikithia andu marakwa ni muronire uria kurathire Turkey no uria kurathire kuria Syria ithikithia irameria imwe ndironaga ikimeria thi ikimeria manyumba nyumba igaikuruka ikamerio nyumba ina ngorofa yakuye twendi ikamerio yothe negathira undu uria ungi uramakirie ni ati all the volcanic mountains ile ikoretwo ikirite you know those dormant ones it's like zimeripuriu zimekorogwa no guikia ikia mwaki mwathani Ngai ithe witu arogocwo koguo ni kuri na maundu maingi muno tungiruta wona ngoru if we are willing to hear if we are willing koigwa uria Ngai arenda na kumenya uria Ngai arenda mwathani Ngai ithe witu arogocwo na koguo rucini rwa umuthi I'm just here to tell you ati mahinda ta macio ni motore muthenya wa umuthi na maya ni moru tondu ona mo ni mamurigiririo na maundu maria mothe mandiko matwirite macio ni motorona mwathani Ngai ithe witu arogocwo ati andu ni matigire kumaka ni tondu uria inde twahonokaga andu ni metigirite Ngai na andu ni metigirite ati Jesu ni aroka but it has come to a point andu matiramaka ringi andu ni matigite kumaka ati Jesu ni aroka it is no longer anything mwathani arogocwo koguo maraikara magikaga o uria mekwenda maraikara makiugaga uria mekwenda mwathani Ngai ithe witu arogocwo mehia matwikite like the norm iti ni kawaida mwathani arogocwo andu me nyumba-ini ya Ngai kwagana gotwikite tari kuria irio mwathani arogocwo people no longer care people no longer regard God andu matiramaka mandiko makoiga atiriri ati nake uria oima acoka kamehia ri ati ucio gutire na igongona ringi ria kumuthambia mehia make mwathani arogocwo
Andu ake akoiga atiriri ati nake ucio memenyaga ri agacoka akamehugurira ni kaba atangiamiui retwa ria Ngai ithe witũ arirogocwo ati we uima no muthi uyu ni kumenyararithia uramenyararithia maandiko moigaga it would have been better if you had never known it handu ha kumemenya ucoke umehugurire retwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo ni tondu ucio tiguo wendo wa Ngai ni uture nigetha akwinengerere kiria akwiriire mwathani Ngai ithe witũ arogocwo maandiko makoiga atiriri ati mariaga makanyua makihikanagia makiendagia iritu o nginya muthenya wa Nuhu wa gutonya thabina hindi yo niguo mokirire kuma toro mwathani Ngai ithe witũ arogocwo that is when they awake from their sleep. It is so disastrous. Dio kana ni ore warota ugethie rugendo na thaa ni ikinyire na kana karota ati gari ne thire kana ndege ne thire and how frightening it is. Reu wewe cirie uhoro wa andu ati maturaga meragwo ni kuriura na andu othe ni marethira na indo ciothe ni irethira makaigino makario ria mekwenda and then the time comes they see the heavens open, they see the underground open na then kaberia kuihura mai makageria kuhaica ire maiguru makageria kuhaica mete iguru makahaica nyomba-ine iria nene but all is not working. What is working ni ati they are about to perish. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo and you can imagine how frightening, how distraught it would be. No way cirie mwandu maturite maragia cia Jesu makimenyaga thĩinĩ wao oguo tiguo mwathani arogocwo ona makiraga andu meharirie Jesu ni aroka but themselves o matire hariria retwa ria Ngai ithe witũ rĩrogocwo maandĩko matwĩra atiriri ate ati nao matiamenyire kinya riria kiguo kiu kinene giokire gikimatwara othe ri o oguo noguo guka kwa muru wa mundu gukahana hindi irio ri arume eri magakorwo mugunda mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. I love the picture that Jesus gives ati arume eri magakorwo mugunda mwathani arogocwo umwe ni agatwarwo na uria ungi atigwo mwathani Ngai ithe witũ arogocwo tondu karumbeta gakaiguo ni aria tu magakorwo meiguite na magakorwo metereire mwathani arogocwo. Atumia eri magakorwo magithia githii-ini umwe ni agatwarwo uria ungi atigwo ni undu ucio wihugei na ni nyendete ona hari one of the other gospel writers aritia koiga atiriri na weri magakorwo makomete gitanda kimwe umwe ni agathie no cio ke ni agatigwo mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. And that is why it is very personal. Our walk with God is very personal. Ni tondu ni kuri athuri magakorwo makomete na atumia ao mathie o matigwo ni kuri atumia magakorwo makomete na athuri ao mathie nao matigwo mwathani Ngai ithe witũ arogocwo because your relationship with the Lord is very personal mwathani arogocwo. Where you know it is all about me. It is all about me and how I relate with him. Netodo nego tuhonokanagia mundu binafsi. So how you carry yourself on this walk determines whether nego tigwo gatigwo kana nego thio gathie. Mwathani Ngai ithe witũ arotuiguĩra tha. No rucini roro ndoka kwaria na mundu. Ndoka kuga mahinda maitherũ nĩ mathiru. Mwathani arogocwo. Netodo itherũ nĩ rĩingĩhĩte mũno. Andũ nĩ mariganĩirwo nĩ kũrĩa moimĩte. Ona ni mariganĩirwo ni maundu maria merirwo mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kwoguo ni wega kwimenya ni tondu mahinda matari hakuhi Jesu ni aroka aroiga atiriri ni undu ucio wihugei ni gukorwo mutiu muthenya uria mwathani wanyu agoka. Itimenyai ati mwene mucii angiamenyete thaa iria muici eguka ni angiakorirwo eiguite na ndangietikirire nyumba yake yenjwo kana ebunjwo mwathani arogocwo. I don't know whether you have ever had this experience ya nyumba kuywo wekuo thĩinĩ mwathani arogocwo. It is so traumatizing and especially
gutikire undu moru like okirio ni andu maingira nyumba gwaku na ndona maigua magiuka mwathani arogocwo no korwo no ukorwo maiguite it is better tondu ni uhota ko brave ni uhotaga kwe behave ona korwo no magukore I have an experience ya gukorwo no ni andu ni uiguire na mwathani ni arakwariirie na you are alert ni kogwo na magigoka na maigeka uria wothe you are alert mwathani Ngai witu arogocwo na reke Jesu akiaria kiuga atiriri ati korwo mwene nyumba ni amenyaga riria muici eguka ndangietikirire nyumba yake bunjwo korwo no umenye riria Jesu aroka ndungitikira nyumba yaku kana ndungitikira gukorwo uteiguite mwathani Ngai witu arogocwo na riu we have the time we have what it takes to be alert ne tondu no kwiguithania nake mwathani arogocwo mandiko maratwirire thiini wa Efeso 1 ati atuthurire mbere ya thitanobwo mbere ya mithingi ya thitaneko nigetha turogamage mbere yake turi athingu na turi hokeku mwathani Ngai witu arogocwo kiugo kiria kiandikitwo muthenya wa umuthi ciugo iria ciandikitwo nigetha ituteithie tumenye uria tuguikara mandiko makoiga atiriri ati namo maundu maria makekire teneri mandikitwo muthenya wa umuthi mari ta muhano na mari torutani kuri ithui nigetha tumenye atiriri ati ogwo oigite na agika na hau mbere nogwo urigite umuthi egwika mwathani Ngai witu arogocwo na kogwo gutiri undu moru ta gutura wiciragia wikuo na ndukoragwo wikuo gutiri undu moru ta gukorwo we niwe wiraga andu meharirie mathie ta makanga Ngai arotuteithia ithuothe ni twi makanga wira wao ni kuhura ngari mbaru and especially kuria gwi stage iria nene na matire kundu mathiaga magakuingiria ona no metane moke maingire ta 10 ngari-ini nigetha wone ta kuri andu na nigetha witikire kuingira waingira mabageria kuma umwe magicokaga tondu wira wao ni wakuingiria andu mathie kuria marathie no gutire kundu mathiaga mwathani arogocwo ndahoya ndukanetikire gutuika ta makanga Paulo akiandika akiuga ati no eriririe ndakanahunjirie ingi matonye nawe age mwathani Ngai witu arogocwo na muthenya wa umuthi it is all important ati turirikane ati Ngai maundu maria twandikirwo nigetha matugune na nigetha tuikare tamo mwathani Ngai witu arogocwo mandiko magathie na mbere na gutwira atiriri itimenyai ati ndangitikirie nyumba yenjwo ni undu ucio ona inyue ikaragai mwihariirie ni gukorwo muru wa mundu ni agoka tha iria utegirigireire mwathani Ngai witu arogocwo na kogwo ni wega kumenya hau 45 koiga atiri riu ri ngombo iria ihokekete ri na riu ni riku o iria yatuirwo ni mwathani wayo muramati wa nyumba yake ihehage andu a mucie irio hindi iria yagiriire yakinya mwathani arogocwo ukenari ni ngombo iyo riria mwathani wayo agoka amikore egeikara o uguo ngumwira atiri nama ati ni akamutua muramati wa indo ciake ciothe no riri ngombo iria njoru ingikorwo yeira na ngoro atiri mwathani wakwa ndehiuha guka nayo itike kuhura ngombo iria ingi na kuria na kunyua hamwe na aria arihuri mwathani wa ngombo iyo ni agoka muthenya uria iterigiriire ona tha iria itoi nake ni akamihura muno na ametuanirie ituiro hamwe na hinga kou nikuo gukagia kiriro na kuhagarania magego mwathani Ngai witu arogocwo koguo mandiko matwira atiriri ati ni undu ucio ri tuikarage twiiguite mwathani Ngai witu arogocwo ni tondu tutiui muthenya uria goka na mathaa mwathani arogocwo then I love this picture ya rugano ya Jesu aririe akiuga atiriri ati ni kuri no horo wa ngombo ati arori ati ngombo iyo ri yatigirwo iramatage nyumba ya mumiathiri mandiko moigaga I think in John Luke oigaga ati yathiete mwathi athiete rugendo athiete ohiki na no yo hiki ndumenyekaga uri thira ri akoiga atiriri ati athiere ni aikarare
niatiga nyumba yake moko-inĩ ma andũ areciria nĩ ehokeku aroria atĩrĩrĩ ngombo ĩyo nĩ ĩrĩkũ ĩkũhota kũramata nyũmba ya mũmĩathi mwathani arogocwo ĩkĩmĩheaga irio ngombo iria ingĩ mahinda marĩa magĩrĩire mwathani arogocwo aya nĩ aruti a wĩra arĩa matuĩtwo arĩithi nĩ ũheaga ngombo cia mwathi waku irio mahinda marĩa magĩrĩire mwathani arogocwo. Are you able to give the servants of your master their portion at the right time? Can you starve them? Do you kill them? Do you fight them? What do you do? Tomadiko marigaterere. Ate kore yo yetuire ewera wa ne konyuanira na kore ere jehokeku. Eyo jehokeku ni menyaga tha cia kuhe aria ngeirio. Mwathani arogoco. Ne raigatere ate nake mumiathio kamatha mariete haririe ri. Tondu arakora ari o wira-ini ri. Ate mumiathi ni akeoha na nigetha nake amutungate. No ni kore na icio ingi njaganu. Icio cieturanire na ri wira wao no kunyua na kuhura ngombo ingi mandiko moiga ati ucio agaturanirwo na hinga na ni kuhurwo makahurwo iboko na coke aikanirio nja. I love uhoro wate ate ni agatinangio cienyo na ikio nja kuria kwina horo wa kurira na kuhagarania magego retwa ria Ngai the biturirogoco na kogo rocine rwa umuthi. Me I'm just here to encourage us mwathani arogocwo nigetha tumenye atiriri atu maundu maria twiteirwo ri tutieteirwo maundu ma guthira twiteirwo maundu ma gutura mwathani Ngai the bitu arogocwo. And I love what the Bible says athiini wa Petro mwathani arogocwo ketuone tuthie tureketie. But the point here is being alert nigetha tondu mwathani witu ndatigetie kuraihu guka mwathani Ngai the witu arogocwo. Ni wega tumenyete maundu maria twiteirwo mandiko makoiga thiini wa Petro wa mbere iyo imwe kau kuma kamuhari kau ga gatatu nginya gatatu koiga atiri praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In his great mercy has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead and into an inheritance that can never perish, spoil or fade. This inheritance is kept in heaven for you who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Mwathani Ngai the witu arogocwo. Ni feto rwakiandikira kanitha mwathani Ngai the witu arogocwo. Na roiga ari horo wa kugoca Ngai ni tondu wa kiria Ngai atwiteire ni tondu Ngai ni atwiteire a living hope, kirigiriro gia gutura mwathani arogocwo. Na it's good that I look at it atumiarie pia na gikuyu nigetha tuigue Petro wa mbere imwe. It is a great scripture nigetha tutigage guikara tandu makinyire na maundu maria maratuma tuikare ta tukinyete ni maundu marathira mwathani Ngai the witu arogocwo. Reke thome hau kamuhari ga gatatu iroiga atiriri we uria ari Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe arogwathwo owe watuciarire mwathani arogocwo agituciara ringi ni undu wa tha ciake nyingi nigetha tugie na kirigiriro kia muoyo mwathani arogocwo agituciara ringi nigetha tugie na kirigiriro kia muoyo. Koguo ni guciarwo andu a Ngai tuciaritwo ringi nigetha tugie na kirigiriro kia muoyo ni undu wa uria Jesu ariukire kuma kuri aria akuo mwathani arogocwo. Koguo kuriuka gwa Kristo Jesu nikuo gutumite tutuike andu maciaritwo ringi thiini wa kirigiriro kia muoyo mwathani arogocwo na nigetha tugwate igai riria ritabuthaga riria ritheru ritangi hwererekera nario nirio muigeirwo iguru o inyue mutoire murangagirwo ne hinya wa Ngai. You are shielded by God's power ni undu wa uria mwitikitie nigetha
nigetha mukona uhonokio uria uhaririirio wa gukaguranirio mahinda-ini maria makurigiriria mwathani Ngai ithe witu arogocwo na kwoguo ri macio nimo maundu maria twitiirwo mwathani arogocwo kwoguo ni ugwati na ni uru muno guikara ta tutoi na ni tui ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo kwoguo mandiko moiga atiriri ati Ngai witu arogocwo o ucio Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe wake na niwe ithe witu ati ucio utuciarite ringi mwathani arogocwo nigetha tukagia na muoyo wa tene na tene mwathani Ngai ithe witu arogocwo na nigetha tukagaya twigwatire igai riria ritabuthaga itheru ritahwererekagira nario niria ithue because we are protected by God's power mwathani arogocwo na igai riri mandiko matwira ati rigitwo matu-ini kou nikuo twigeirwo riu kou gritibuthaga it does not perish, it does not spoil, it does not fade. Mwathani arogocwo rituragia riri tondu rikwa Ngai mwathani arogocwo kwoguo macio nimo maundu maria matumaga tugie na hinya ona hindi iria kwina nditikano mwathani Ngai ithe witu arogocwo kiu nikio kingituma tuge guikara ta ngombo yo ngegu kiu nikuo kungituma tuikare twihariirie nigetha Jesu karumbeta gakihuhwo tibi ugatwika wa gutigwo we ugatwika wa guthie na nigetha ona aria winao gata hakuhi nawe ugaikara ukimeraga unajua nini ni kuri na kundu tuthiaga unajua nini ni kuri na kundu twitiirwo mwathani arogocwo riu andu maikarire oro uguo nginya magitiga kwiraga aria angi ati gwe kundu guthiagwo tondu onao ni matigire guthie Ngai arotuiguira tha mwathani arogocwo kana Jesu akiaria thiini wa kuguuririo akiariria Johana igere aniguaririe kanitha wa Efeso ati moririo ati niega maundu ni mareka ito no maragithi kanitha no marahunjia no mararuta no mareka iundu iria ingi mareka no mandiko makoiga ati lakini kuna jambo moja ni kuri no ndu mwendera mucukira ni munyihanyi wendo wa kiambiriria ni mwatiganire naguo mwathani Ngai ithe witu arogocwo na ira ni turoranagia na muthuri wakwa what happened nikigiathire na mbere nikigiathire na wendo ria andu maturaga naguo ri gikeno kiria andu makoragwo nakio nginya kiohonokio where is it at you would walk into a room na andu mamenye you are saved, you are born again ni tondu wa gikeno kiria wi nakio na ni tondu wa thaka wa Ngai uria Ngai akuhumbite where is it gikeno kiu giathire ku na nikio Daudi ahoire thiini wa Thamuri 51 akoiga atiriri akoiga jokeria restore unto me the joy of salvation mwathani arogocwo jokeria gikono kiohonokio tondu honokio ni uri gikeno but today it is becoming very hard to know who has the joy of salvation, who is born again ni tondu andu matindikirwo ni maundu magitikira maundu mamaikarire mwathani arogocwo but how I pray that we will have back the joy of salvation nigetha nginya andu moragie niki gitumaga uikari ukenete uguo tondu tene kana we okono ko we nduragio ni njuragio ukorio niki gitumaga what works for you niki gitumaga uikare hingo ciothe ukenete niki because you have the joy of salvation and I am worried that joy is not dependent on the happenings around us. Joy niki keno kia Ngai thiini witu ni tondu wa wira uria rutite mwathani Ngai the witu arogocwo but we are living at a time andu ni magire gikeno maikaraga manunite maikaraga ta maomborezete ona kehunjia arahunjia ta rio gukwirwa kwiriirwo Ngai arotuiguira tha we are not impacting the people around us because they do not see even the joy of it mandiko turahunjirio ni mwalimu araturuta uhoro wa the fruit of the Holy Spirit na nitoe that part of the fruit of the Holy Spirit ne ne gikeno joy wendo mwathani arogocwo peace maundu macio ri when we do not have them then who are we gonna tell that we have Christ in us angikorwo nduri na thayo angikorwo nduri kwenda andu angikorwo nduri na gikeno angikorwo nduri gukiririria where is Christ in you if you cannot portray the fruit of the Spirit ndogo uhoro wa itunda ria roho mutheru ni kuonania that God is working in you tigana maria twekaga ni kuonania that God is working through us but what we are able to reveal
from us. Maundu maria magirwo ne gutuika reflected from us. Ne monanagia that God is at work in us. Mwathani arogoco. Na kwoguo it is not more important to have God working through you and He's not working in you. Mwathani arogoco. Eto no kuri andu magitigetwo Ngai akiruta wira through them, but God is not working in them. They are not allowing Him to work in them. Niketha o matuike Mwathani Ngai the witu arogoco. Kwoguo we need to have God work in us. Mwathani arogoco. Nekwa mateko matwira ati wenewe watwendire kuma kiambiriria agitwenda agituiguira tha agituthura Mwathani arogoco agitwita gwake. He gave us a new birth through the resurrection of Jesus Christ, and also He gave us a living hope kiregerero kiria gitafutaga Mwathani Ngai the witu arogoco. Na nikyo tugaga twena kiregerero kiu gitifutaga na mundu wirigereire kindu gitangifutha ucio ne mundu who knows how to live. Mwathani Ngai the witu arogoco o etereire nigetha kiregerero kiu arikigwatira. Mwathani Ngai the witu arogoco. Mandiko makoiga atia mandiko matwira atiri reke thome hau hangi Petro wa mbere wa keri githome Petro wa keri 3 kamuhariga ya 10 thoma nanie Petro wa keri 3 thoma ciothe nigetha tuhote gukinyitana. Mwathani arogocu. Gikuyu rimwe ni kirituhaga nawe ni njui ni uyu guo kuma kamuhariga 10. No riri muthenya uria wa Mwathani ni ugoka ota muici, naguo muthenya ucio niguo iguru rikarinduka na mururumo munene, nacio ciumbe iria ituire iguru ni ikahea ni mwaki munene ithire, nayo thi ona indo ciayo ciothe iria ithondeketwo kuo ni igacinwo. Ritwa ria Ngai rirogocwo ngoro ni yaku. You can underline that. Kuona ati indo icio ciothe itire hingo itagathira uguo inyue mwagereirwo ni guikara na muikarire itarie atia uhoro-ini wa miturire ya utheru na ya kwiyamurira Ngai ni mugitanyaga na mukiriragiria muno muthenya ucio wa Ngai ugakinya. Mwathani Ngai the witu arogoco. Hallelujah. Kiu ni kiugo kia Ngai. Mandiko moiga atia muthenya wa Mwathani ni ukuhereirie, muthenya wa gucoka wa Kristo ni ukihereirie. Na igatire agoka ta muicio toguo twathoma thiini wa Mathayo ati nario the na iguru the heavens will disappear with the Lord. Na iguru ni kwehera rikehera na mururumo munene. Mwathani arogocwo. Na cio indo iria ciothe nyumbe niko ninwo ikaninwo na mwaki munene, na yothe na indo ciothe Mwathani arogocwo. They will be laid bare. Bwana tukuzwe sana. No igatiriri ati agikorwo basi uguo niguo gukahana, agikorwo indo cio ciothe ni ikaninwo na ikaninwo na njira yo twagereirwo ni gukara muturire ya muthemba uriku. Oiga ithuiri twagereirwo ni guikara miturire ya uthingu. Mwathani arogocwo. O twetereire gucoka kwa Mwathani ona tugikuhanyukagia. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Aigatiriri ati indo ciothe iria nyumbe niko ninwo ikaninwo. And you know, this is where inanichanganyaga, kwa sababu nitwikireire muno na maundu maria mombitwo na maundu maria twinamo, they even have taken the praise of God in our lives. Yani maundu maria wewe namo, maundu maria marathira nimo twikireire muno, tukariganirwo ati maundu macio ni meguthira. Mwathani arogocwo. Na nikuo ndoka gukuririkania that ona tukikaga maundu macio tureka ni wega kuririkana ni kuri na handu twetereirwo, ni kuri na muthenya urikinya. O toria muici okaga utuku uguo niguo Kristo agoka. Ndari mundu akahe warning. Na nikio Jesu aratwira no makiukia Ngai nikigatoma ndiko matwiraga atiriri. Jesu akerio ngithoma Mathayo icio 24:25 ati aigaga ati maundu maria mukona maria murona tha ici nimukaigua uhoro wa bara, nimukaigua mihuhu ya bara, nimukaigua ithingithia. Ti kuigua. Now we are seeing them. Mwathani arogocwo. Ti bara muraigua. Gutire mundu muthi uyu toyu kwina bara ya Ukraine na Russia, na gutire mundu utaretigira in case it turns to a third world war. But we are praying
mwathani arogocwo gutire mundu utaraigua tena wasiwasi right now kwina ngaragu nikmatiko nimeritwo ni gwako na ngaragu na rumors ona rumors ni gwako. We are seeing all these things, but what are we doing? Kana twamenya oguo ri, what kind of people ought we be? Madiko moiga twageirwo ni gukorwo turi andu mena miturire ya uthingu o metereire gucoka gwa Kristo Jesu. Mwathani Ngai witu arogocwo nigetha riri ona waini ugikoma ugakomaga ukimenyaga no ngomete, but I know I will hear the trumpet. Mwathani arogocwo guikara weiguite ni guikara atiriri ati o ndagika o yothe ni uramenya he can come. Mwathani arogocwo Edira mutumia ara expect mwanare ni kuri maundu akoragwa akihaririria. Mwathani Ngai witu arogocwo wa mbere ni ikaraga akimenyaga ati mieri kende tigitie wiki igiri kana hetukitie wiki igiri no agie mwana anytime. Mwathani arogocwo kwoguo ri mutumia ni akoragwo akimenya ati mieri ni kenda ende kana dede mwana no ariciarwo na tugaga no ariciarwo na njira ria tu ariciarwo nayo. Mwathani arogocwo tondu ihinda ria mwana ria guciarwo ni ria kinya kwoguo gutire no nduki naho hau ri no kinyaga geikare haririe akamenya thibitari ri eguthie akamenya indo cia mwana cietiari akamenya o riria kungiukwo ri na gaikaraga githikagiriria muno aigua kaundu akenda kumenya kaundu kau where is it leading to nigetha aigua ti kaundu ga kawaida ri akamenya ni ihinda ria kumagara thie getagirire ndeto ino de thibitari. Mwathani Ngai witu arogocwo. That is all what Jesus is saying. Tondu ndui niriri wewe kaaga chonjo na gutiri undu ikaraga gutiri undu oheaga mundu wasiwasi ta guikara ukimenyaga niguo gukwo na nduramenya kurokwo ri. Mwathani arogocwo kwoguo undu uria wikaga ni kwihariria ro muthenya ukirwo ni mundu I will come anytime. Uikaraga wiharithio na mugani agikwira negoka between mweri ino na mweri uyo uikaraga o muthenya ukihariria ukoiga no oke ugaika tuindo ready tuindo tuhiu kana tuindo ukiruga ni tondu no oke o ndagika yothe. Mwathani Ngai witu arogocwo oguo niguo Jesu aroiga tondu ni kuri na muthenya mubange ni ithe witu wacha kukaa kama mtu hajui. Mwathani arogocwo ni tutigai guikara tandu matoi ni tondu ni tui na we oi tiga guikaria your neighbor toi mwire ni kuri na muthenya oroka na njiraga andu atiriri kuria kwi kana ona tariria twi mabururi mene kuri undu umwe wageirwo hingo ciothe ni ku make sure that you have identification. Ndukanetikire kuma nyumba utari na identification. Angikorwo ona gwitu tuko ndungitikira kumira utari na kibandi tondu no mucamanie na andu mwiro jitambulishe. Mwathani arogocwo na nikio njiraga andu weka kitambulisho ya mbinguni kwa mfuko, weka wokovu ndani yako, itikira Jesu uikarage wena tigiti uikarage wena ID. Mwathani arogocwo ni tondu kou gutiheanagwo 50 bob kou gutihakanagwo na kou gutithiaga ati we who and who. Mwathani arogocwo kou gutire corruption ira tukoragwo nayo, but you have to be what Ngai arenda ukorwo na tondu Jesu ni okire nigetha tugorwo ithui. Mwathani arogocwo tondu mandiko matwira ati tutiguritwo na indo cia guthira ta fedha na dhahabu no tuguritwo na thakame ya goro muno, thakame ya Mũriũ Kristo Jesu ucio warutirwo nigetha atuike mehia maitu na ithuĩ tutuike uthingu wa Ngai. Thakame wege yake gitu itari kaugu na ndiri kameni. Mwathani arogocwo nigetha we wetikira na ndetikira twathambio niyo tuharirike na tuikarage twetereire. Mandiko matwiraga that our citizenship is not in this world. Ulaia wetu uko mbinguni kuria twetereire muhonokia nigetha okia tutware kuria tuharagiriria. Mwathani Ngai witu arogocwo na kwoguo rucine rwa umuthi na hwaine wa umuthi I just have come here gukuririkania stop being careless with your life. Stop being careless. Mwathani arogocwo ni oru muno ugeikara na mundu akurutire wire mwihokeku miaka 10. Mwathani arogocwo na riria arutete miaka ukakorwo na confidence nake no kamwe trust na maundu maku akambiriria gukuia. Mundu ucio umuikataga in the most humiliating way
nä tondå tå ra expectaga å guo mwathani ngai ithe witå arogocwo noguo nä guo andå aingä mahanä te. They have walked with God faithfully, they have loved God for many years, no nä gå kinyä te handå they have turned to be careless, they no longer care. Ndåramaka araikarire å rona ta aratä rire. Skiza Paulo Petro rwandä te hau tå gå thomaga akoiga atä rä rä atä må thenya å mwe rä kwä ngai rä nä ta mä aka ngiri ä mwe. One day is equivalent to 1,000 years. Nä tondå God is beyond this thing ya time. God is beyond it. Mwathani arogocwo na kwoguo rä we kå rä we rä må thenya å mwe no ta mä aka 10,000. Kwoguo kuga nä tå mwetereire rä ona ngiuga nä mä aka 1,000 twetereire rä no ĩkorwo nĩ mũthenya ũmwe, because to him it's the same. Mwathani arogocwo na mä aka 1,000 is the same as one day. Kwoguo rĩ tũtige gũikara like we are here forever. Nĩ tũtige gũikara ta twĩriganĩirwo. Paulo akĩandĩkĩra Timotheo akĩmwĩra mwana jeshi ndetũkanagia na maũndũ ma raia. Mwathani arogocwo. A soldier does not interfere with or he does not engage in the civilian affairs. Aikaraga ta mũndũ mũmenyerere ta mũndũ amandĩko moigaga atĩ nĩ tondũ he's out to please his commander. Mwathani arogocwo. Jesus is our commander, we are his soldiers. Mwathani arogocwo. He is our king, we are his ambassadors. Na ambassador ndathiaga na agenda yake bũrũri ũrĩa athiĩ wherever he has been sent to represent his country, he does not go with his agenda. Arũgamagĩrĩra agenda ya bũrũri wake na agenda ya mũmũtũmi. Mwathani arogocwo. But you see, we are living in a time and we all have our own agendas, even in the kingdom of God. When the you want a big name, you are building a kingdom, kingdom. It's no longer about God's kingdom. It's no longer about his kingdom business. It is all about you. It is such a disaster. Mwathani arogocwo. Because an ambassador akĩmenyekana nĩ atwarĩte agenda yake into the country where he has been sent to represent his country. Afutagwo wĩra that time. Meragwo they have been recalled. Wameitwa warudi nyumbani wakakae chini kama raia, maana hawana akili. Bwana tukuzwe sana. Na ithuĩ andũ akai tũtiga gũikara ta andũ matarĩ hakiri. Tũtiga go present our agenda. We present God's agenda. Mwathani arogocwo. Because it is only God's agenda that he will back. And therefore we will be successful. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa tuoka twambĩrĩria gwĩka maũndũ maitũ, maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda, maũndũ marĩa ithuĩ tũraigua thĩinĩ witũ, macio nĩmo tũrenda gwĩka. We don't care whether that is what God wants. Mwathani arogocwo. We miss it all together. And that is why people are being recalled. Watu wanaenda because they are no longer serving God's agenda. They are serving their own agenda. Mwathani aroto igwĩratha. And therefore nĩ wega kũmenya andũ a Ngai atĩ nginya maũndũ marĩa twĩkĩrĩire mũno, tũrekĩrĩra nginya tũkagaga toro, tũgekĩrĩra nginya tũkagĩra andũ a Ngai mahinda, tũgekĩrĩra tũkagĩra andũ ciana citũ nginya mahinda. Maũndũ macio mothe nĩ marĩ na mũthia wamo. And therefore it is all important that we know ate maũndũ macio nĩ marĩthira na maandĩko matũria twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ, people who live holy and godly lives. And we have been given by God all what we require for life and godliness. Mwathani arogocwo. Twĩna maũndũ ma gũtũma tũikare tũrĩ andũ akinyanĩru, tũikare tũrĩ andũ mena ũthingu, tũikare tũrĩ andũ metereire. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩkĩrĩkĩrĩra atĩ ũcio he who is coming is soon coming. Ndaratĩra nĩ aroka, nĩ hakuhĩ gũka. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kwoguo nĩ wega tũmenye atĩ tũtirĩ na mahinda, nĩ wega tũmenye mahinda nĩ mathiru, no tũikare kũringana na ũrĩa Ngai witũ arenda tũikare. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, I just want us to pray na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie, na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ũkũrathima. And you can always share this video nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũrathimwo, nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũigua, nĩ kũrĩ na mũndũ ũgũtua matua, na nĩ kũrĩ na mũndũ ũkwambĩrĩria gũikara alert. Because we cannot afford to walk with God for a time and then we lose what we have worked for. We need to walk with God all through. We need to go to where he has called us. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. So I want us to pray.
and then I want us to finish, and God will be glorified. Amen. Because we cannot afford. Mwathani arogocwo, and I know Ngai nĩ egũtũteithia. Nawe wakomire ndĩrenda tu gũkwĩra arahuka tiga toro we werigirwo we ũrambĩrĩirie gũikara ta thĩ we ũrambĩrĩirie gũtukana na arĩa manyuaga ũrambĩrĩirie gũikara ta mũkabiri. God wants you to arise and be alert. Mwathani arogocwo, we watũraga ũhoyaga nĩ watigire kũhoya. Please go back to the place of prayer. Where he gaga, please go to your place of fasting. Please go on. You used to witness, you no longer witness. Please be alert. Oh, kiririkanagia andu angi. Mwathani arogocwo ati muthenya wa Mwathani we hakuhi ndenda tuhoe. Mwathani twagucokeria ngatho. Nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku na ũtugi waku, nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ndahoera andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ndahoya nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa gwĩtĩkia ta Mwathani na mũhonokia. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro yake nĩ igua no ĩtue matua. Ndamũhoera aba mwega, ũmũtherie mehia make na thakame ya gatũrũme, ũmũihũrie hinya, mũnyitana guoko na mũtongorie njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Rĩaku Mwathani, ndahoya atĩ nĩ egũikara eiguĩte matukũ marĩa etigarĩtie Mwathani Ngai ithe witũ, na nĩgetha Jesũ ũgĩcoka ndakanũrĩre no akagaithĩrio muoyo wa tene tene. Nĩ wega nĩ tondũ wa twĩra nĩ gũtũciara tũciarĩte gũtũhete a new birth through your resurrection, no gatũhe a living hope which does not spoil, it does not fade away, and it does not perish. Na watwĩra atĩ ũtũigĩire matu-inĩ o ithuĩ ũmenyagĩrĩra na hinya waku nginya mahinda marĩa mohonokio ũrĩa twĩtegĩrĩra Mwathani marĩ guũranĩrio. Ndahoera andũ aku Ngai Muthamaki munene aria makinyetwo handu makorwo ne hinya, ona aria mahenetio ne ngoma that they have served too long, ona aria mahenetio ne ngoma ati no meke uria mekwenda tondu ni moimbũrire ni ahonoki ari othe maraingĩra into deception. Mwathani ndagũthaitha maririkana no maiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, marĩrie nĩ tondũ waragia. Nĩ twagũtĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Mwathani ona aria magwetereire ndagũthaitha tũngana na mabataro ma ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aria metereirio honie mĩĩrĩ yao reke ũmahonie hawa nĩ tondũ by the stripes of Jesus we are healed, and we decree and we declare that it is done in the name of Jesus. Aria marakũbatara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera, Mwathani Ngai mũtũũra muoyo, ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ that you will fight their battles, you will show yourself strong on their behalf thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we nĩwe ũmarũagĩrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mwathani mũnene na Ngai mũtũũra muoyo, ndahoera kanitha kwarahũka, na nĩgetha kanitha wĩke ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩgetha kanitha ũhunjie injiri, kanitha wĩke maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, na kanitha wĩikare ũkĩririkanaga that sooner than later you are coming, Lord Jesus Christ, na nĩ ũgũka ta mũici, no arĩa magakorwo megwetereire acio nĩ mũgatwara, nĩ ũgathiĩ nao nĩ tondũ ũguo nĩguo watwĩra ati ere makoro makomete umwe ni agathie me mugondo mwathie na ria ke magithia mutu Mwathani umwe ni agathie. Mwathani ndaguthaitho turirikane tuiguire tha ni tondu tutingenda gutigwo. Twacokeria ngatho ni twagutia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you so much, thank you so much. Nĩ tondũ wa gũkorwo mwe hamwe naniĩ, Ngai aromũrathima mũno, na ndamuhoera mũgĩe na wiki njega, wiki ya kĩrathimo, na ndahoya Ngai atũngane na mabataro ma ngoro cianyu, amwĩke maũndũ mega, mũrore mũtuge nĩ tondũ nĩ mwega. Tuonane Sunday ĩyo ĩngĩ kwa majaliwa, na Ngai witũ arogocwo. Shalom, shalom. God bless you so much. Pacific Way TV Menyuge na neta Shiaraya Pacific Shewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayabia makalo merera Pacific Waves TV Wokune Pacific Waves TV.